Ndaigana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, honoketio nĩ Ngai na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nawe nĩ Ngai thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũgĩtheria gĩikaro gĩkĩ na tũgĩkĩamũra, tũgĩtheria kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai na tũgĩkĩamũra, na tũkĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, kĩgongona kĩrĩa Ngai ahandĩte, na nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, na twĩhoke ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ wĩna thayũ na niĩ ndĩna thayũ, wĩna gĩkeno na niĩ ndĩna gĩkeno. Ũguo rũgendo nĩ rũgũthiĩka ariũ na arĩ ithe witũ, rũgendo nĩ rũkũhũtha, na andũ magĩthiĩ rũgendo marĩ kĩndũ kĩmwe nĩ makoragwo matongoretio nĩ Ngai, nĩ makoragwo makĩmenyererwo nĩ Ngai, na nĩ makoragwo magĩtwaranwo nao nĩ Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũtherithie na twamũrithie kĩgongona kĩa Ngai. Tũtherithie na twamũrithie kĩgongona kĩa Ngai, na kũrĩa kĩngĩkorwo kĩohetwo kĩohorwo, na kũrĩa kĩngĩkorwo kĩnyitĩtwo mĩgwate kĩrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ona atũgaĩra guo na atũrũĩrĩra naguo ndũthiraga, na atũhotanĩra naguo ndũthiraga. Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũmũthĩ tũrarũgama na kĩgongona kĩa Ngai, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, tũthaithane nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, na twarĩkia kũheo rwĩmbo twaingĩra mahoya-inĩ, ndahoithia ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 10, nĩngũkwĩra nĩ kamũraini ga kaigana. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, tũririkane wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Jehova aiyũririe ngoro ya Nuhu ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, Mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Twaraha rĩtwa rĩaku Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twakũgoca nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani, ũrĩa ũhotanĩire ngoro ici naguo. Tũgagũtĩĩa mũno nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mbara citũ nĩ ũrũĩte, na ũgacirĩkĩria harĩa mũtharaba-inĩ Golgotha. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũhandĩte moko-inĩ makwa. Na tondũ wĩ mũhotani, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ wĩ mũrũi mbara, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Mũthamaki kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo. Gĩkĩ gĩtiamũrĩirwo Ngai cia mĩhianano. Gĩtiamũrĩirwo Ngai cia Baali. Magongona mothe marutĩirwo rĩtwa rĩrĩ, ona kũrĩa rĩoete rĩkahithwo, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki, na ũtorania waku nĩ mũingĩ we Ngai wa igũrũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ririkana nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte, ririkana nĩ kũndũma ũndũmĩte, na nginya ona rĩrĩa watũmĩte Jeremia nĩacainithirio marũa nĩ mũndũ wetagwo Baruk, nĩgetha ahote kumagaria ngumo yaku na ahote gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Nani nĩ ndĩ na marũa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga maitho-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga maitho-inĩ makwa, tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aya ũthurĩte manyuire maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ aku, na nĩwe moĩ o mũndũ na marĩtwa make. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia nĩ ũkũrũa mbara ciao na nĩ ũkũmatoranĩria. Arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, na arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra. Arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũkwaria thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩenda wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, kũigua mũgambo waku, gũthikĩrĩria mũgambo waku na kũũtaũkwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ mũthamaki wa thamaki, he roho wa ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, he roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, he roho wa ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Njaũra ũndigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ, tondũ we wiki nowe ũngĩhota. Tondũ nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kwaria mũgambo waku, ma kwaria kiugo gĩaku. Na ti nĩgetha ngĩe igweta thĩ ĩno, ti nĩgetha ngĩe indo nyingĩ thĩ ĩno, tondũ indo ici nĩ ũndutĩte na ũkanjĩra nĩ ithiraga, no nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ wendo mũingĩ ndĩ waku, na nĩ matua nduĩte mega na marũmu, kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali, kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga. We wĩ Ngai, nĩwe ndambararia na nĩwe ndanenehia. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa wĩhokeire wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa wĩhokeire ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Naguo roho wa ũhinga thĩinĩ witũ na roho wa njatũkano nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa mbugĩrĩrio nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gũtongorio nĩ thahabu kana betha ndirĩ thĩinĩ waguo. Roho wa kũinamĩrĩra mĩhianano ndirĩ thĩinĩ waguo. Roho wa kũgĩa guoya ũtungata-inĩ ũyũ, thengio nĩ kũũnjehereria. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia we nĩwe ũtoranagĩria andũ arĩa wendete, we nĩwe ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. Honia ngoro cia athuri aya arĩa marwarĩte, honia ngoro cia atumia aya arĩa marwarĩte, honia ngoro cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya marwarĩte, ona aya mohetwo nĩ caitani mohore nĩ tondũ nĩ wohoranaga na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya na ũtorania nĩ waku, tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Hallelujah. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo. Rũcinĩ rũrũ ũgĩe na hinya wa Ngai na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ũkĩbanga kumagara thabarĩ-inĩ ciaku ciothe, Ngai witũ agũtongorie na agwĩke wega. Na Ngai witũ tondũ nĩ akwarahũra, Akwarahũra ena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma akwarahũre, na ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Arĩa maraire wĩra Ngai amũrathime, na arĩa marĩ o wĩra-inĩ tondũ kwao nĩ mũthenya, mathaa nĩ mathiaga matiganĩte thĩ ĩno ya Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 10, na ũingĩre naniĩ harĩa kamũraini ga 11, no ngwendaga twambĩrĩrie mũno mũno 12, no reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Hosea 10, kwambĩrĩria twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Efiraimu atariĩ ta mori ĩrĩa menyerie wĩra. Nake Efiraimu atariĩ ta mori ĩrĩa menyerie wĩra, ĩrĩa yendaga kũranga ngano ĩmĩkonyore. No rĩ, niĩ nĩndũmĩte icoki rĩĩkĩrwo ngingo-inĩ yayo thaka. Nĩ gwĩka ngeka atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma ngatũma Efiraimu akue mũmũhaici, nake Juda nĩwe ũgacimba ta ũrĩa ng'ombe ĩcimbaga na mũraũ, o nake Jakubu nĩakehũũrĩra hianyũ wake. O nake Jakubu nĩakehũũrĩra hianyũ wake. Bwana asifiwe sana. Efiraimu nĩ ũkũmenya arĩ ũ, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ atariĩ ta mori ĩrĩa menyerie wĩra. Ngai witũ nĩ atũmenyeretie wĩra, na Ngai witũ nĩ atwĩhokeire wĩra ũyũ wake. Ngai nĩoĩ hianyũ wa wĩra wake kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ itira iria tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩcimba ũrĩa itariĩ. Ngai nĩoĩ wĩra ũcio ũraruta kana nĩ ũramũgocithia kana ndũramũgocithia. Ngai nĩoĩ mũtumia ũcio mũkũrũ ũrarora, mũthuri ũcio mũkũrũ ũrarora, tondũ nĩ hianyũ ũrahũra, Ngai nĩoĩ kana nĩ ũramũgocithia kana ndũramũgocithia. Rĩrĩa ũikarĩte ũguo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩoĩ hianyũ ũrĩa ũrahũra ũrĩa ũtariĩ. No ririkana, Efiraimu aringithanĩtio na ndegwa ĩrĩa ĩmenyeretio wĩra. Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte list-inĩ yaku, maũndũ marĩa wendaga, na maũndũ marĩa wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, moimanĩte na kũrĩ Ngai kana nĩ mahingu, na kana nĩ mohinga, Ngai nĩoĩ. Ngai akũĩ na marĩtwa maku mothe, na Ngai akũĩ ona rĩrĩa ũrathugunda gwĩka ũru, Ngai no akũĩ. Ona rĩrĩa ũrathugunda gwĩka wega, Ngai nĩ akũĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Efiraimu atariĩ ta mori ĩrĩa ĩmenyerie wĩra, ĩrĩa yendaga kũranga ngano ĩmĩkonyore. Ĩno mori ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩciragia, no kũruta wĩra kũruta wĩra, ĩrange ngano ĩmĩkonyore. Ũguo nĩguo Efiraimu aringithanĩtio nĩ Hosea. Na nĩ ngwenda ũnyite hanini, ta coka na thutha nĩgetha ũnyite Hosea arĩ ũ. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Jehova, Hosea 1, ũyũ nĩguo ũhoro wa Jehova ũrĩa wakinyĩrĩire Hosea mũrũ wa Beri matukũ-inĩ ma Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia arĩa maarĩ athamaki a Juda na matukũ-inĩ ma Jeroboamu mũrũ wa Joashu ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ta thikĩrĩria, atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jehova aaririe na kanua ka Hosea hingo ya mbere-rĩ, we Jehova nĩerire Hosea atĩrĩ, Thiĩ ũkahikie mũtumia wa maraya, na ũkagĩe na twana twa maraya, nĩ ũndũ-rĩ, andũ a bũrũri ũyũ matũire matharanagia na ũmaraya mũnene, magagĩtigana na Jehova. Nake agĩthiĩ akĩhikia Gomeri, mwarĩ wa Dibiraimu. Bwana asifiwe sana. Nake akĩgĩa ihu, akĩmũciarĩra mwana wa kahĩĩ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Gatue Jezireeli. Bwana asifiwe sana. Amu-rĩ, thutha hanini nĩngarĩhia nyũmba ya Jehu thakame ya Jezireeli, na nĩngatũma ũthamaki wa nyũmba ya Isiraeli ũthire. Mwathani arogocwo. Ningĩ mũthenya ũcio-rĩ, nĩgũgatuĩka atĩ nĩngoinĩra ũta wa Isiraeli kĩanda-inĩ kĩa Jezireeli. Hau nĩngwendaga ũnyite mũno, atĩ nĩngoinĩra ũta wa Isiraeli kĩanda-inĩ kĩa Jezireeli. Bwana asifiwe sana. Ũririkane mũrũ ũyũ wa Beeri wetagwo Hosea arĩ mũnabii wa Ngai na arĩ ndungata ya Ngai. No agwethwo athiĩ agatukane na akamaraya na akĩrwo athiĩ akahikie mũtumia wa maraya. Na haha andũ aingĩ nĩ mehocagia mũno. Bwana asifiwe sana. Na agĩthiĩ akĩhikia Gomeri mwarĩ wa Dibiraimu. Ũguo bamĩrĩ ĩno ya Gomeri, bamĩrĩ ĩno ya Dibiraimu nĩ yoĩkaine na ũhũri wa ũmaraya. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ tũkoragwo thĩinĩ wacio na nĩ irĩ ũrĩa ciũĩkaine. No kĩrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ waku ũrĩ Hosea gĩtikwaga kumĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Gĩtikwaga kumĩra nĩ tondũ wĩ kwa Dibiraimu mũciĩ. Gĩtikwaga kumĩra tondũ we nĩwe Gomeri. Kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte thĩinĩ waku gĩtikũhotomio nĩ Gomeri mwarĩ wa Dibiraimu. Ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndwĩhotomio nĩ Gomeri mwarĩ wa Dibiraimu. No ihinda nĩ rĩgũkinya, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ akoinanga mĩtĩ yothe ya Isiraeli kĩanda-inĩ kĩa Jezireeli, na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũrĩ, mũgũkorwo o haha. Maũndũ mamwe kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga, mekũhinga na andũ mamake, na andũ marigwo ũũ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ĩ gĩko, ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ yũĩkaine na ũgo na ũragũri, ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ yũĩkaine nĩ yendete mbeca, nĩ andũ mendete mbeca, nĩ andũ very greedy, atĩ ona no akũrute irigũ rĩ kanua athiĩ arendie. Ndĩgiria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrũgame tondũ tio magĩkĩrĩte, nĩ Ngai ũgĩkĩrĩte. Hosea ũnabii wake ndwathatire tondũ nĩ gwathwathĩtwo nĩ Ngai. Hosea kiugo kĩa Ngai gĩtiathirire thĩinĩ wake tondũ Ngai nĩ arũaga mbara ciake. Bwana asifiwe sana. Wĩtigithũkanie na kĩhumo gĩaku, wĩrũgamie na magũrũ maku. Nakuo kũrĩa wĩyohithanĩtie nakuo kwa mũthuriguo kana kwa mũtumia waku nĩ njũĩ ti kwega na gũtigocithagia Ngai. No ta menya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩgiria your in-laws matungate ũtungate Ngai. Matiĩgiria ũtungate Ngai. Kĩhumo gĩaku kũrĩa umĩte tondũ nakuo kũrĩ ona iũndũ. Tondũ andũ aya wonaga makĩhikania, mahikanagia kũndũ kwĩ magongona. Magongona nĩ macaranagia na manyitanaga ũũ. Ũgĩka ũhiki na mũndũ, wambe ũtuĩrie kĩrĩra gĩa kwao, ũigue guka we arĩ ũ, nawe ũmwĩre guka wanyu arĩ ũ. Nĩ magongona manyitanaga, wanajuana kwa viremba, ndivyo wanasema, lakini sijui hapo hiyo msemo inamaanisha aje. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩkĩo kamũraini ga gatano ngwendaga tũnyite. Ningĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũgatuĩka atĩ nĩ ngoinĩra ũta wa Isiraeli kĩanda-inĩ kĩa Jezreeli. Mota marĩa mothe magetetwo nĩ ndaimono igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ mathatu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũta wothe ũgetetwo na andũ magetunga nĩgetha marekererie ũta, andũ magetunga nĩgetha marekererie mĩguĩ, nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ arĩa magetete ũta me kũrĩa marĩ nĩgetha maũikie, ndikũrega mũikie, mũtikoime ũguo tu na gwĩtunga, ĩikiei, ruceni hiyo mishale, lakini nĩ tũmĩbunjangĩte mĩthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩgĩkinya kũrĩ ithuĩ ĩrakinya ĩ maĩ. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Debora, I mean Gomeri, mwarĩ wa Dibiraimu, ndagiririe ũtungata wa Hosea Ũcaini, ona oimĩte kĩhumo-inĩ gĩtarĩ kĩega, ona oimĩte kĩhumo-inĩ gĩtagocithagia Ngai, onawe kĩhumo-inĩ gĩaku kĩrĩa umĩte gĩtigiria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩonekane na gĩtaũkĩke na gĩtiĩninwo nĩ nyũmba icio, gĩtiĩninwo, gĩtingĩninwo. Bwana asifiwe sana. Mwene gũgwĩta nĩ aramenya harĩa kunangĩra ũta ũrĩa wothe ũgetetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgatukanie Ngai na ndũkagarũrũke mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩgetha ũrũĩrĩrwo na ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ta coka na haha ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea icio 10 tũingĩre kamũraini ga 12. Rĩu rĩ, wĩhandĩrei na ũthingu na mwĩgethere kũringana na tha. Haha ũtaũkwo mũno na ũnyite mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ arĩa tũrathiĩ rũgendo rũrũ ruo thamaki wa matu-inĩ. Kwĩ hĩndĩ andũ maroigaga na njĩra ya gwĩtĩkia, niĩ nĩ nderire andũ ĩhĩ, nĩ na njĩra ya ciĩko cia ũthingu na ũtheru. Gwĩtĩkia andũ nĩ metĩkagia na kanua, no ciĩko ikarega. Rĩu rĩ, wĩhandĩrei na ũthingu na mwĩgethere kũringana na tha. Atĩ mwĩhandĩre na ũthingu. Bwana asifiwe sana. Na mwĩgethere kũringana na tha. Wahanda na ũthingu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tha ciumaga kũ? Tha ciumaga kũrĩ Ngai. Ngai ũyũ wa matu-inĩ no nginya aiguĩrĩre ũthingu wake tha. Kwĩ hĩndĩ andũ marecirĩtie ũthingu nĩ kwaga gũtharania, ũthingu nĩ kwaga kũiya. Ĩĩ nĩguo, na nĩguo mũtingĩoneka kũu irabu-inĩ icio cia ũmaraya rĩ, mũtingĩoneka, tũtingĩoneka irabu-inĩ icio cia ũtharia, tũtingĩoneka, ona cia ũici tũtingĩoneka. No rĩrĩ, cia ũhinga rĩ, na wendi wa mbeca rĩ, no tuoneke. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, irabu-inĩ cia kũiyũrwo nĩ roho mũũru rĩ, na roho wa rũmena wa rũthũro rĩ, nĩ ũkuonekana kuo. Roho wa ũhinga rĩ, nĩ ũkuonekana kuo. Ngai ekũnjaragĩria na ũhoro wa Mathayo 23 ũtukũ wa ũmũthĩ. Na thomithĩtio ngatheka ngatheka. Ngai athomithagia ũndũ Ara make sure nĩ ndakena. Ngai akĩndaũrĩra ũhoro wa ũhinga nĩkĩ? Na ihinda rĩakinya nĩ tũgũthoma. Na ũngĩkona tũgĩcokera ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ ndũkanamake, tondũ ĩgũka na fashion ĩngĩ. Ngai akĩndeithia ũhinga nĩkĩ? Na ũhinga umaga kũ? Na ũharũrũkagĩrio a? Ĩno ya ũhinga, tondũ ndinakĩrwo ndikarie, ũhinga ũharũrũkagĩrio andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa me kĩndũ thĩinĩ wao. Aingĩ ao nĩo magũthagwo na igũtha rĩa ũhinga. Andũ arĩa marutaga ũira makoiga atĩrĩrĩ, niĩ nditharanagia, nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia, arabu nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩo maharũrũkagĩrio na kĩgongona, nĩo magũthagwo na kĩgongona kĩa ũhinga. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Na ndirĩ ũndũ ndaneciria gĩthiri amũthomithie, ndirĩ, na ndikoragwo na gĩthomo gĩakwa niĩ, na rĩrĩa ngoka na gĩakwa nĩ mũkamenya. Na kaĩ ũmũthĩ gĩthiri wa Nding'ũri gĩthomo kiuma gĩake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua na gũtaũkwo nĩ ataũkwo. Ngai mwene tha na Ngai mwene ũhoti nĩwe ũkũiguĩra ũthingu wake tha. Nĩ twaiguanĩra? Ũguo twaikara ũthingu-inĩ wa Ngai na twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona twakorwo twĩ kũrĩa kwa Gomeri mwarĩ wa Dibiraimu, ũthingu ũcio Ngai nĩ ekũũiguĩrĩra tha. Ũthingu ũcio Ngai nĩ ekũũrũĩrĩra, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtungata ũcio Ngai akũhete, gũtiramakania ũhereirwo itũũra rĩrĩkũ kana mũciĩ-inĩ ũrĩkũ, tiga kũmaka. Mwene kũrũa mbara nĩ ekũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na nĩ ekũiguĩrĩra tha ũthingu ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini kau ga 12 b, tukuyani ngamba cia mĩgũnda yanyu, amu-rĩ nĩ hingo mũngĩmatha Jehova nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Nĩ tũgũtukuya ngamba, na nĩho tũrorete thĩinĩ wa Jeremia 4 gũikũrũka hau kĩanda. Nĩ tũgũtukuya ngamba, ariũ na arĩ ithe witũ. No ta ririkana, ngamba ĩno ĩna mĩigua, ngamba ĩno ĩna cong'e, ngamba ĩno ĩna mĩigua ya mĩthemba yothe, he mĩtĩ ĩngĩ ĩ mĩtare. Bwana asifiwe sana. No tũtiĩrega gũtukuya ngamba ĩno, tũtiĩrega gũtukuya ngamba ĩno. Tukuyai ngamba ĩno ona ĩna ruo, tukuyai ngamba ĩno ona ĩna mathĩna, tukuyai ngamba ĩno ona ĩna kĩeha. Mĩtukuyei ariũ na arĩ ithe witũ. Tukuyai ngamba ĩno, na ũmenye kwĩna mĩtare, kwĩna cong'e, kwĩna mĩtĩ mĩũru ya mĩthemba yothe, kwĩna mĩigua, kwĩna njegeni, kwĩna indo igwĩtwo thabai. Ngamba-inĩ ĩno tũrerwo tũingĩre ĩna takataka cia mĩthemba yothe, na tũrerwo nĩ tũkũmĩtukuya, na no menya no tũrĩhanda na no tũrĩgetha. Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, ririkana ngwĩraga ti mũrĩa ng'ũũrũ, na nĩwe ũrekagĩrĩria ũhotani, na nĩwe ũrũagĩrĩra ũthingu na tha. Bwana asifiwe sana. Tukuyani ngamba cia mĩgũnda yanyu, amu-rĩ nĩ hingo mũngĩmatha Jehova nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Nĩ hĩndĩ tũbatiĩ kũmatha Jehova, na Jehova ũyũ twamũmatha twamuona Nĩ egũka aturĩrie ũthingu igũrũ ritũ. Ũguo tũtigithũkanio na roho wa ũrimũ, tũtigithũkanio na roho wa tamaa. Andũ aingĩ me igongona-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa tamaa. Andũ aingĩ me rĩera-inĩ ta rĩrĩ nĩgetha methe mbeca, matongie andũ ao na metongie. Matirĩ ho nĩ tondũ wa mwĩto wa Ngai. No kiugo nĩ kĩraria thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, watukuya ngamba na ũthingu ũyũ na ũtheru ũyũ, tha cia Ngai nĩ igũkorwo irĩ igũrũ rĩaku, na Ngai nĩ egũkurĩria ũthingu wake. Bwana asifiwe sana. Nguo ĩ maroro na nguo ĩna iraka nĩ irĩ tofauti. Nguo ĩno yakwa ĩngĩgĩa na kĩroro haha kĩa rangi, ĩgĩe na iroro haha rĩa rangi, haha hoiti-inĩ ĩno, nĩ ũkuona nĩ iroro rĩroneka, na korwo nĩ rendia anga nĩ ĩngĩoneka wegega. Nĩ iroro rĩrĩ, nguo ĩyo ĩna karoro ka rendi. Na karoro gaka rĩ, karoro gaka no koime. No kĩraka nĩ kuga nguo ĩyo nĩ ndarũku na he irima ĩrahitha. Na iroro na kĩraka gũtirĩ kĩndũ kĩragocithia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩragocithia Ngai. Ũhonokio-inĩ ndũkwendwo ũhonokio wĩna maroro. Ndũkwendwo ũhonokio wĩna kĩraka tondũ gũtirĩ ũragocithia Ithe witũ. Ũrabatara nguo plain, ũrabatara kanjũ plain, ta ĩrĩa yahumbirwo mũndũ ũgwĩtwo Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ngai akĩmwarĩrĩria e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai akĩmũhumba ũthingu, akĩmurĩria ũthingu nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Githĩ ũyũ ti Joshua, gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki, gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Gakuo gaka ke magigi-rĩ, Caitani araria ũhoro wako nĩ karĩkũ? Githĩ ũyũ ti Joshua? Mwathani arogocwo. Ngai agĩka atĩa? Akĩmurĩria ũthingu. Haleluya. Nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Ngai akiurĩria Joshua ũthingu tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Akĩmurĩria ũthingu. Gakuo kau karĩ na maroro-rĩ, gakuo kau karĩ na magigi-rĩ, gagĩũka gakĩaũrwo, ũthingu ũkiurĩra Joshua ta mbura, nĩguo maandĩko maroiga. Ngai nĩ egũturĩria ũthingu. Kwĩ maroro ũhakĩtwo nĩ andũ, kwĩ maraka wĩkĩrĩtwo nĩ andũ, no warũgama wega, Ngai nĩ egũkurĩria ũthingu ta mbura. Ngai nĩ egũkurĩria ũthingu ahumbe maroro macio ũhakĩtwo nĩ andũ, marema macio wĩkĩrĩtwo nĩ andũ, ũthingu ũkura ta mbura. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo mwanyita na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Roho wa Ngai aratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthingu nĩ ũkurĩrio guo nĩ Ngai. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. No thingu ũririkane Ngai aroiga nĩ arĩ tha, nĩ ekũiguĩrĩra mũndũ mũthingu tha. Ũguo tiga kũmaka. Ta reke ngwĩre, thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici wĩ thĩinĩ wacio, ona ingĩara gĩtanda gĩaku kwa ngoma wĩ mũthingu, tha nĩ igũgũkinyĩrĩra kuo na ciũke ikũrute kuo. Tondũ Ngai ndangĩgũtiga irima atĩ nĩ ũthire kwa ngoma. Kaĩ ũreciria thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi Danieli kwarĩ kwega? Gũtiarĩ kũhoreru, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ thakame theri yatũraga marima-inĩ macio ma mĩrũthi. No Ngai akiurĩria Danieli ũthingu, githĩ tiguo maandĩko maroiga haha? Akĩmũgĩra kuo. Akĩmũgĩra kũu ariũ na arĩ ithe witũ. Na akĩmũruta kuo. Na Ngai amũruta kũu, ũhotani ũkĩonekana igũrũ rĩa Danieli. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcokere rĩngĩ hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa tha. Rĩu rĩ, wĩhandĩrei na ũthingu na mwĩgethere kũringana na tha. Tukuyani ngamba cia mĩgũnda yanyu. Amu rĩ, nĩ hingo mũngĩmatha Jehova nĩguo. Nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Ũthingu wa Shadraka na Mishaki na Abednego rĩ, wonekanire atĩa? Warekereirio mwaki-inĩ. Manyitĩtwo na magathinĩkanio mwaki-inĩ wahanaga wa ndaimono. Wakĩtio nĩ mũthamaki Nebukadnezaru na akoiga wongererwo ndungu maita mũgwanja tondũ nĩ marega kũinamĩrĩra mũhianano kĩharo-inĩ kĩu, mĩcemanio-inĩ ĩyo. Ũthingu rĩ, ndwagire kuura ta mbura thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũrĩa, Bwana asifiwe sana, ũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaki ũkĩra Shadrach, mũrĩ ahoro athuri a Jehova, nĩ inyuĩ twagĩra, nĩ inyuĩ tuoka kũgitĩra, ũguo ndũkaigue thĩna. Ũkĩingĩra mwaki-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthingu wambire gwĩka mwaki-inĩ nĩ atĩa? Kũgiria andũ acio manunge ndogo, kũgiria andũ acio maire, tondũ ndogo ĩyo nyonaga ta yarĩ ya ndithũrũ na betũrũ itukanĩte na ũiro na kero, itukanĩtio ciothe nĩ mang'ũrĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru, tondũ arutaga wĩra na marakara. No ũthingu ũgĩũka ũkĩhumba kanjũ icio thayũ, ũkĩhumba kanjũ icio ũkengu mwega, ũkĩgĩra andũ ao kũrĩa maikĩtio mwaki-inĩ. Kamũreciria Ngai ũyũ nĩ agarũrũkĩte? Kamũreciria Ngai ũyũ e toro? Ngai ndarĩ toro. Warũgama wega ũthingu-inĩ rĩ, ona harĩa ũgũthinĩkanio, ũthingu ũgũka, uge ũyũ nĩ mũndũ witũ. Na ũthingu ndũmenyekaga ũkĩingĩra mwaki-inĩ, nduonekaga ũgĩthiĩ na magũrũ, nduonekire ũkĩingĩra kũrĩa kũrĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Haleluya. Nĩ gũkinya ũkinyaga mũkarutaga ũira. Tondũ Nebukadnezaru na nĩwe wambire kuona, ndũrĩ nĩ waigĩte mwaki harĩa ũgũkinyio. Nĩoĩ, arabu nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũcina. Nyonaga ta tekĩte welding. Ũguo nĩoĩ ũritũ wa mwaki. Na nĩoĩ ũhoro wa ũritũ wa mwaki wa thitima. Ũngĩona kiuga wongererwo ngũ maita mũgwanja rĩ, endaga ũkinye ta wa thitima. Nyonaga tekĩte welding. Bwana asifiwe sana. No tiguo maandĩko makiugĩte, ngwĩra nĩ ndĩciragia makĩria. Ngwĩciria mũndũ akĩaria ũhoro wa mwaki rĩ, oĩ ũhoro wa mwaki atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩwe wonire mũndũ wa gatatũ kũu, mũndũ wa kana kũu. We, koburo, githĩ tũtikirie andũ atatũ kũrĩa? Ĩ mũnene wakwa ũrotũra tene na tene. Na kwanja ũrokorwo nĩ tondũ oiraga na wĩ mũthigari. Tũikirie atatũ, tũikirie atatũ. Na koburo ndarona, mũnyabara ndarona, mwathani arogocwo. Akamana niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrakĩona marĩ ana. Mũnene wakwa no ngoraira maitho. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Matingĩkorwo marĩ ana tũikirie atatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩũĩ kiugo kĩa Ngai gĩ cama mũno. Niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona marĩ ana. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki, ona listi ĩroiga nĩ atatũ arĩa tũikirie. Ona marũa maroiga nĩ atatũ arĩa makũng'athĩirie. Ũcio ũngĩ wa kana nũũ na ndakũng'athĩirie? Githĩ ũrĩa wĩ kũrĩa mwaki-inĩ nĩwe ũng'athĩirio, ti mũthamaki Nebukadinesaru? Na ti aya me mwaki-inĩ mamũng'athĩirie, ang'athĩirio nĩ thĩ na Babuloni na mũthamaki wa Nebukadinesaru. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe, andũ atatũ nĩo marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Acio nĩo matang'athĩirie ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki na andũ ake nĩo mang'athĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩo mang'athĩirie ũthamaki wa Jesu Kristo. Monekaga marang'athĩria mũthamaki Nebukadinesaru, no mũthamaki Nebukadinesaru na andũ ake nĩo marĩ na rũng'athio rũnene mũno rwa ũthingu. Akĩmoria, haiya, aya gũkorwo nĩ Kristo wa Ngai ũrĩa ũrĩa ndĩrakĩona tarĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthingu ũkinyire, na ũthingu ũkoragwo na Jesu Kristo. Ũthingu ũkoragwo na Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai nĩ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ngamba iria tũgũtukuya, ona twaikio mĩaki-inĩ, ona twaikio ũgwati-inĩ, ona marĩtwa maitũ maneanwo hoi-inĩ wa ngoma, tiga kũmaka, rũgama ũthingu-inĩ, ũgũkũgĩra hau. Ũke ũkwĩre gĩthirĩ, wĩ mũhoro, ũrutwo, na ũtigĩrĩre ũira nĩ warutwo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na ũngĩkona mũndũ wĩna roho wa Judasi, mwĩmenyerere, nĩ ũgwati. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo na roho wa kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo. Akoragwo na roho wa gũkoroka, roho wa ũkoroku. Na nĩkĩo kuona ona ndarĩ na thoni nginya metha-inĩ ya Jesu Kristo ararĩa ihenya. Ihenya, ihenya agaikanĩria moko na Jesu Kristo. Mũkĩrũma mũgate maita merĩ, mũndũ ũgwĩtwo Judasi akoragwo arĩte matano. Nĩ kũrĩa, nĩ gũthara, nĩ gũthara mĩgate ĩno ndĩgathire. Gũkũ ngĩyoha rĩ, ndũngĩrĩa Betũrũ, ithuĩ twendaga kũrĩa kũrĩa, agĩikanĩria guoko na Jesu Kristo. Roho wa ũkoroku nginya metha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na roho ũcio wa ũkoroku nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ na roho ũcio wa kũmena na kũnyarara andũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ wendo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ thayũ. Tondũ mwene thayũ nĩwe mwene tha na nĩwe mwene ũthingu. Na ũthingu ndũngĩgũkinyĩrĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na thayũ ngoro-inĩ yaku, na ndũngĩrũĩrĩrwo ũtarĩ na ũthingu ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Hey. Rĩu rĩ, wĩhandĩrei na ũthingu na mwĩgethere kũringana na tha. Tukuyani ngamba cia mĩgũnda yanyu, amu rĩ, nĩ hingo mũngĩmatha Jehova nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Rekei tũmathe Jehova nginya ihinda rĩkinye oke aturĩrie ũthingu igũrũ rĩake. Amen. Mũtiuge amen nene andũ a Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmathia Jehova nginya oke aturĩrie kĩrathimo gĩkĩ gĩa ũthingu igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue thĩna nĩ ũguo Hosea araria, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩwe ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ niĩ ararĩria, nĩ ngoro ĩno yakwa ararĩria. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kũnjarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ta tiga kuona tarĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Tona nĩ kwaranĩria tũraranĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩgetha tũhote kũnyita rũgendo tũthiĩte Sayuni. Nĩ gũcira tũracira. Ũrĩa Isaia atwĩrĩte ũkani tũcire, ũkani tũcire. Ũyũ nĩ cira wa Jehova. Tũkĩgeria gwetha kĩhonia ngoro-inĩ ici citũ na meciria-inĩ maya maitũ. Maitho maitũ nĩ maranyarara na makaira. Na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho. O maitho nĩ mai, na niĩ ndĩrathiĩ atĩa? No niĩ ngwĩra ndĩ mũgacikũ, ndiũĩ kĩrĩa, ndiũĩ kũina, ndiũĩ ithĩa, ona no Ngai gũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ hingo mũngĩmatha Jehova nginya agoka amurĩrie ũthingu igũrũ rĩanyu. Rekei tũmathe Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Rekei tũmathie Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩguo ona maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tũmathe Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Na tondũ rĩu Ngai nĩ aroneka rĩ, Mwathani, ithuĩ tũkwenda gũkũmathia mũno, na tũkwenda gũkũmathia na ũthingu na ũtheru. Thĩ ĩkĩmathia mbeca na indo cia hinya, Ngai niĩ ngwenda kũmathia kiugo gĩaku. Nĩ njũĩ indo ici nĩ irĩthira, ici indo nĩ igũthira ici. Na ici nĩ igũikia andũ aingĩ jehanamu. Ici thimũ nĩ igũthira, ici. Indo ici twĩhayagĩra tũkeigĩra makũmbĩ na tũkeigĩra mabengi. Ũngĩkoma ta ũmũthĩ, cingĩgayanwo rũcinĩ. Mwathani arogocwo. No gĩkĩ kiugo gĩgũtũra gĩtũtongoretie tene na tene. Na kiugo kĩa Ngai ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, na nĩ nyonire comment nyingĩ mũno cia kiugo kĩu. Nĩkĩo gĩtũragia ngumo. Ta rĩu tũraria ũhoro wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũririkane maikĩtio mĩaka ĩrĩkũ mĩthiru mwaki-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Tũkaria ũhoro wa Danieli, tũkaria ũhoro wa Hosea. Na ngumo yao no njerũ, nĩ ta maraikirio ira. Nĩ ta hĩndĩ marorete gũikio rĩu thaa ici. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ marĩ igweta na marĩ ngumo na nĩ mariganĩire. Ũguo ngumo ya kiugo kĩa Ngai nĩ njega ndĩthiraga. Ũguo twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tũgũtũria ngumo ya gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Atĩ nĩ muona aya nĩo metagwo atorania. Aya nĩ atorio na mwamona. Yes, aya nĩo metagwo atorania. Mwathani arogocwo. Tukuya ngamba thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Tukuya ngamba thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Tukuya ngamba thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku. Ũrutũrũre na ũthengie kĩrĩa gĩkuo kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta rekei tũtigage kwĩyona ta tũrĩ ega. Ta rekei tũtigage kwenda kwambarario, tondũ Ngai ĩno ya kwenda kwambararia andũ ĩneneheire ahunjia. Wũi, no Ngai atũiguĩrĩire tha. He, ahunjia mendete kwambarario. Ta rĩu nĩ ũngĩũka haha wage kũnjĩta Honorable, Right Reverend Archbishop John Gĩthirĩ Nding'ũri Waithĩra ithe wa Kuria. Ndũngĩingĩra wabici. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai aheaga ũhoro wa taito ici, akĩnjĩra ndaciũĩ, nĩ kũmaka ndamakire. Nĩ citũ, ikorwo ciĩ citũ. Oi, na nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa Mwathani. Matu-inĩ ti taito ikarorwo. Matu-inĩ ti mareverendi makarorwo, ti rĩtwa reverendi rĩkarorwo. Ti rĩtwa bishop rĩkarorwo kana apostle kana evangelist. Kĩrĩa gĩkarorwo nĩ ciĩko ciaku, nĩ ũhinga waku, nĩ wa kiro cigana, nĩ rũmena rwaku, nĩ rwa kiro cigana, nĩ rũthũro rwaku. Ciĩko ciaku wacirora ũguo, ũgetũma kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 13. Na twĩ thĩinĩ wa Hosea 10 na twambĩrĩria kamũraini ga 11 na nĩ tuoka haha twathoma nginya kamũraini ga 12, tareke tũingĩre kamũraini ga 13. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ rĩ, gũcimba nĩ mũcimbĩire ũmaramari. Haleluya. Mũgakĩgetha waganu na mũkarĩa maciaro ma maheni, tondũ nĩ wehokaga njĩra yaku we mwene, ona kũingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku. Mana prophecies. I'm prophecies from Nigeria o oga. Nĩguo moigaga ũguo, tũndũ tũu nĩ twega tũthekagia rĩmwe, ndoraga ũguo ngakira. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũrutie ũkombo-inĩ ũyũ ona wa kwaragia maũndũ matarĩ na kĩguni, meciria mathũku. Rĩu rĩ, ta thikĩrĩriai haha mũgambo wa Ngai. Ũkĩrire thaa cigana? Niĩ njũkĩrire thaa cigana? Ĩ nĩ mũĩ Monday ndarirwo nĩ mũtwe ngĩigua ta ũngĩatũka, tondũ ndũrakoma ũkaigania nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na mathaa manyinyi mũno. Tũtigane thaa icio 4, thiĩ ndĩgũthagũthe tũgũrũ ũguo rũkũngũ, kana hihi tũmaitho ũguo ũrĩa andũ methambagĩra sinki-inĩ, wĩthambe passport ũkome. Coke ingĩkinya thaa 9 nĩ ũkũbatara kũigua mũgambo wa Ngai na ũrie Ngai, ũmũthĩ ndĩ wĩra kana ndirĩ? Ngai agakwĩra wĩ wĩra. Mwathani no ngakũhĩtĩirie ũtukũ? Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, ũgacokio maandĩko-inĩ. Ũguo ndĩ wĩra, ndĩ payroll-inĩ yaku Mwathani. Ũgakĩharĩria, ũgoka icimba rĩrĩ, no ruo nĩ rũrũ, ndigakorwo ndĩracimbĩra ũmaramari. Thĩna nĩ ũyũ, ndigakorwo ndĩreka maũndũ macio mothe ngĩcimbĩra ũmaramari. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Inyuĩ rĩ, gũcimba nĩ mũcimbĩire ũmaramari. Kwaya gũkorwo ngĩthamba, ngĩhaka tũmaguta. Bwana asifiwe sana. Ndĩrehaka tũmaguta tũtũ njũke njimbĩre ũmaramari. Ngai ndũkareke kĩgongona gĩkĩ gĩcimbĩre ũmaramari. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ni mũngĩa kũnjĩta dad, dad, daddy, ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, yoranda njerũ anjĩta daddy nĩkĩ? Dad, mom, mom, baba. Nĩ taitũ cia gũkũ. Haleluya. Njĩta gĩthirĩ wa nding'ũri twatũngana na hau. Kana ũkĩnjĩte wa waithĩra mwega. Wa waithĩra mwega. Twaya gũkorwo tũrarahũka tũcimbĩre maũndũ ma ũmaramari ariũ na arĩ ithe witũ. Haiya. To gũkorwo wĩ hau ũcimbĩre maũndũ ma ũmaramari. To gũkorwo ndĩ haha ngĩcimbĩra maũndũ ma ũmaramari ariũ na arĩ a ithe witũ. Wĩra ũcio wothe ngorwo nĩ icimba, no nĩ icimba rĩa ũmaramari. Ngai nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ, ta tiga mũgakĩgetha waganu na mũkarĩa maciaro ma maheni. Nĩ tondũ wa gũcimba na ũmaramari-rĩ, na gũcimbĩra ũmaramari-rĩ, tũkũgetha waganu. Ngai, hĩ, na tũrĩe maciaro ma maheni. Ũguo nda citũ-rĩ, ciyũrĩte maciaro ma maheni. Ona wona njihũrĩtie ũguo nĩ mũndĩri tũ six pack. Nĩ six pack cia maheni, cia kũrĩa indo cia maheni. Ngai, nĩ ũgwati. Woi, anga ona kaba gũgĩkorwo ũtarĩ nacio mwathani. Hĩ. Kwaya gũkorwo ga-t-shirt gaka ndĩhumbĩte rĩ, ndĩgacimbĩire ndĩgacimbĩire ũmaramari-inĩ, ngehumba waganu, ngehumba ũmaramari. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndĩmwĩraga nĩ ndĩmwendete, rekagai ngamwĩra, na inyuĩ mũgathikĩrĩria. Rekagai tũgacira. Mwathani arogocwo. Hĩ, atĩ mũgakĩgetha waganu, mũgakĩgetha waganu, na mũkarĩa maciaro ma maheni, tondũ nĩ wehokaga njĩra yaku we mwene, o na kũingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku. Kwaya gũkorwo nĩ kwĩyethera tũreyethera nĩgetha twake manyũmba manene ma gũkomborithia tũkarĩa ũkũrũ-inĩ. Nĩkĩo twĩ rĩera-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhunjia. Haiya. Ta reke tũthiĩ kahora. Tondũ nĩ wehokaga njĩra yaku we mwene. Kwĩhoka njĩra yaku nĩ atĩa? Githĩ ti kwĩyethera kĩrĩa ũtabatiĩ gwetha ũthamaki-inĩ wa Ngai? Handũ ha gũthiĩ gwetha ngoro cia andũ na gwetha andũ arĩa matarĩ na hinya, tũkĩte gwetha mbeca. Tũkĩte gwetha betha nĩgetha twĩyakĩre manyũmba tũkarĩaga ũkũrũ-inĩ. Na makaraũ maitũ matũrigicĩirie ũguo mabonsa manene makwa metagwo men with red. Haleluya, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kũingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku marĩa makũrigicĩirie, makaraũ mamũndũ manene ũkaga kũhutia bishofu ũguo magwĩka ũguo kĩara guoko ũkagwa fiti ithatũ na kũu thutha. We nĩ mandĩko. Ici nĩ njĩra citũ cia kwĩyethera. Amen. Makaraũ maya-rĩ maku-rĩ nĩ makũingĩhĩra mũno. No marakũingĩhĩra nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩhokete njĩra ciaku na ndũrĩ na ma nĩ ũgũtobora. Tondũ njĩra ya Ngai ũbatiĩ gũtigĩra njĩra Ngai njĩra agũtongorie. No yaku no nginya ũingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku. Nĩ mandĩko, aya. Tareke kwanja niĩ ona niĩ ngururĩre haha. Na ndĩhekĩre raundi. Onawe ta kururĩra hau. Mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wehokaga njĩra yaku we mwene, ona ũkaingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku. Tũngiuga Men in Black Kenya nĩ gũkũmenyeka nĩ aũ, ithuĩ tũkuga Men in Red nĩ a Theophilus. Hallelujah. Ke twambe tũheo rwĩmbo tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. arogocwo mũno. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na akĩũmba Hawa nĩgetha mahoreranagie. Okay. Wendo ũrĩa warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Hawa na Adamu nĩguo watũmire aware itunda anyite atwarĩre Adamu. No nĩ wendo wa gũikia mũndũ thĩna-inĩ. Waikirie thĩ thĩna-inĩ. Anga kwĩ mawendo mekũbatara kũmenyererwo. Ngai witũ arotũteithia. Hau tiho tuma. Haya, ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 14 na tũingĩre ga 15 nĩgetha tũrĩkie. Twahota kũingĩra na haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũingĩre na tũraingĩra Jeremia chapter 4 na ũhoro ũcio no tũkũwona haha. Ũrĩa wĩho no tũkũwona nĩguo tũrathoma haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ ngũĩ ĩgakĩoneka gatagatĩ ka andũ aku, na matũũra maku marĩa mairige nĩmakaninwo, o ta ũrĩa Salimani aaninire Bethi-Arabeli mũthenya ũrĩa wa mbaara, o nginya manyina ma twana magĩtungumanio makĩhehenjeka hamwe na twana twao. Na nĩ harĩ rũmwe ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra wa Hosea. Hosea aragia ũguo. Hosea ndahithagĩrĩra nake nĩ mũnabii wa Ngai ũtahithagĩrĩra mehia ũta na aragia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũmwe wa arĩa mburuto, tũhũthĩre kiugo mburuto nĩgetha ũnyite, ndarĩ ũndũ atangĩkwĩra na ndarĩ ũndũ atangiuga. Nĩ ũgũthoma nĩ ũkũigua. Ndahithagĩrĩra. Na ndendaga kũmenya na haha thutha ũrĩa harĩ na haha mbere ũrĩa hegũkorwo. Bata nĩ arie na ũhoro ũkinyĩrĩre andũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ niĩ nawe. Nĩ ngũĩ ĩrĩkũ ĩno ĩgakĩoneka gatagatĩ-inĩ ka andũ aku? Nĩ ngũĩ ĩrĩkũ ĩno ĩkoneka gatagatĩ ka andũ aku? Ũguo-rĩ, ona matũũra maya tũrathiĩ kũiriga-rĩ, nĩ makaninwo, no megũthira. Waya gũkorwo ũgĩciria nĩ gũteithia ũrateithia andũ, no makorwo nĩ ngũĩ ũrahanda gatagatĩ-inĩ kau. Nĩ mbara nditũ ũrahanda. Nĩ ndonire mũthuri ũmwe anengeretwo nduka nĩ brother yake haha ti Ng'ang'a. Nĩ ũndũ wĩho na ũmũthĩ ũyũ na nĩ maũndũ tũrahoera thaa ici. Brother yake agĩkua, mũtumia mũthuri agĩgĩtigwo nduka-inĩ bado. Na nĩ handũ prime, by then akĩnengerwo nduka yarĩhagwo ciringi 300. Na nĩ nduka ĩna kĩndũ 40 by 60 wariĩ wayo thĩiniĩ. Ũguo nĩ ta kĩea kĩgima. Ĩgakĩgayanio na ĩgakĩigwo ma wholesale na ĩgakĩigwo maũndũ marĩa mangĩ. Arĩhaga 300 na by then nĩ arĩhaga goro mũno. Tondũ nderagwo anengeretwo 1967. Ũguo rĩti ya hĩndĩ ĩyo ona akĩrĩha ũguo nĩ arĩhaga o goro. Na ũmũthĩ ũyũ atũraga arĩhaga o 300. Agacoka agakorwo nĩ anyararire mũtumia ũyũ wa brother yake. Akĩenda kũmũtunya plot ĩyo ĩ yothe. Rĩu cira ũtũraga igoti-inĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, title deed original ĩna mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũguo no ũnyite mũndũ ũmũteithie, no mũingĩrie handũ ateithĩke, na ndiroiga andũ matigateithie, andũ nĩ mateithio. Tondũ maandĩko ona nĩ metĩkĩrĩtie gũteithania. No no ũkore nĩ mbara wahanda. Nĩ maandĩko maroiga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ ngũĩ ĩgakĩoneka gatagatĩ ka andũ aku, na matũũra maku marĩa mairige nĩmakaninwo. Nĩ andũ aingĩ mũno manateithĩkĩra moko-inĩ maku, no nginya ona ũmũthĩ ũyũ matikũgeithagia, matingĩkũgeithia, na nĩ ũrutĩte wĩra mũingĩ. Nĩ ũrutĩte wĩra mũingĩ igũrũ rĩa mũndũ. Ndũkanamake. Matũũra marĩa megũthiĩ kwĩhaĩra, Ngai nĩ ekũmairigũra. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manarĩra guoko-inĩ gwaku? Nĩ andũ aigana manarĩra thani-inĩ yaku? No magacoka makona ta ũtarĩ kĩndũ. Tigana nao. Ũyũ ũharũrũkagia ũthingu ũkoira ta mbura-rĩ, ũyũ ũharũrũkagia ũhotani ũkoira ta mbura-rĩ, Bwana asifiwe sana, kũrĩ na ũndũ egwĩka. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wambagĩrĩria gũteithia mageciria ũrĩa mangĩkũng'aũrania na ũrĩa mangĩnina wĩra waku, biacara ĩyo yaku ũrĩa mangĩiga tayo. Nĩ andũ aigana mwanandĩka mawĩra-inĩ magathiĩ makahingũra ĩngĩ kau kando ya nguo, endagia nguo akahingũra o ĩngĩ hau. Ti ũru ona mũndũ gũgĩtherema, tondũ andũ magĩtũrĩtio nĩ mwĩgerekanio, na mwĩgerekanio ti mũru. No ũngĩkorwo wĩna bad motive, nĩ ũkũirigũrĩrwo. Nĩ twathire handũ haha ũguo, handũ tũthiaga kũrĩa kanyama. Nĩ ndĩaga kanyama, na niĩ ndĩrĩ athuri arĩa mendete nyama. Na ndĩaga nyama na ngima na nyeni cia kienyeji. Ũguo ndacera gwaku nĩ ndũkambĩrĩrie kũhang'ĩra hau na itheri Margaret wa Irimũ, nĩ waigua? Nĩ waigua Mũgũti Stephen? Ti atĩ wambĩrĩrie kuga atĩ gũkũ gwĩ gatheri ka hwaĩ ndikũrĩa. Ona gwakwa ndirĩaga gatheri. Nĩ kũrerwo nakĩo anga ũkanoga. Arabu nĩ kĩaihũrire mĩhuko yakwa ya thukuru. Andũ a Ngai nĩ akũhe indo iria njega nĩ haku. Wetinda hau wĩimĩte. Ngai nĩ akũrutire rebo-inĩ ya matumbũ na no mo ũrarĩa. We nawe God's child ndinakwĩra uge nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Ndirĩaga irio ingĩ niĩ no ngima na ona ndĩaga ngima rũcinĩ ranji hwainĩ mĩaka yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩndoga nayo, ndũngĩnyita. Niĩ ndiarĩ arĩa moigaga atĩ atĩ niĩ niĩ ma no ũndoge na ndũngĩndoga ndũngĩnyitũkia. Nĩ ndĩmĩroraga ũguo ngakwĩra na ndĩ mũhũnu ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Hau ona tiho tũkiuma ĩ. No nĩ wega gũgĩkenaga rĩngĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthuri ũcio mũndũ wake wa wĩra akĩmũrĩra ng'ũrũ. O hau hau mariganĩtie rĩ, agĩkombora gatuka haha, onake akĩiga riko rĩake hau. No rĩrĩ, wĩra ũcio ũgeragia gũkĩra ndũkagĩra. Nĩ ndonire mũtumia twambĩrĩirie nake kanitha gũkũ Njatha-inĩ, na ti kwambĩrĩria mokire twambĩrĩirie, na agĩtuĩka secretary wa kanitha, na akĩruta wĩra warĩ mwega mũno. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwenda gũthiĩ, agĩũka akĩnjĩra, pastor, hĩndĩ ĩyo nĩndĩitĩrĩirio maguta ma bishop, niĩ bangĩte ũna nona nona, tondũ nĩ ndĩrathamire kũrĩa ndĩrakoragwo. Na rĩu rĩ, Nĩ ndĩhatĩrĩrĩkaga nĩ tigiti. Njĩtĩkĩriei na ũnjohorei na ũndathimei ũreke thiĩ handũ hangĩ ngatungate Ngai tondũ gũkũ nĩ kũraihu mũno o gũkũ Njetha-inĩ. Ngĩmũrora ngĩmwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩria. Akĩnjĩra niĩ ngũkũhe ciumia 3 ũhe mũndũ ũrĩa ngũ train kwandĩka kĩ na hand over kila kĩndũ na ũkĩrore kana mathabu nĩ mega. Na niĩ ngĩmwĩra na hau ha mathabu mũno kũrora kana nĩ mega. Ngĩmwĩra ciumia 3 nĩ ngwenda ũnyongerere ingĩ 2 ona nĩ ũndũ wa kwamba gũkĩgĩa na kũria kĩũria kũrĩ Ngai. Na nĩguo twekire. Na mũthenya wa kũhanda oba ũgĩkinya, gĩkeno kĩingĩ, thayũ mũingĩ, ndehithire. Tũratũnganire nake mũthenya ũmwe, akĩambata ũguo na njĩra ĩyo ya Njetha-inĩ. Warora mũtumia ũcio ũkona ena riri wa Ngai, ena gĩkeno kĩa Ngai, ona ndamenyete. Ngĩrũgama nĩgetha ndĩkĩmũgeithie, onake ndamenyete. Mũndũ ũcio mũkĩruta ũira na mũgĩkenanĩra, tondũ ndarehitha na ndehithire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wow! Ũkona Ngai nĩ agocwo hau ũguo mwarũgama. Nginya ona ndahotaga kwaria nĩ kũrĩra. Mũrĩ o kuo, no mũratungata. Nĩ tondũ nĩ athire na thayũ na agĩthiĩ na kĩrathimo. Wamũrora kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe, nĩ mũndũ wĩna riri wa Ngai. Riri ũrĩa ũiguaga wa, ti maguta, riri wa Ngai. Na ngĩmwĩra nĩ ndakuohora, na kũrĩa ũgũthiĩ wone wega. Na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwa, na nĩ weka gĩtĩo mũno gũka kũnjĩra gũkĩra arĩa matiganagia. Tondũ andũ angĩ matuaga nĩ ũgĩ mũno, nĩ kwĩhitha mekwĩhitha, nĩ kũiyĩra mekũiyĩra that anointing matambe nayo. Nĩ kũrĩ irũraga, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ irũraga na ikagaca. Na nĩ andũ arĩa makoragwo makĩirigũrĩrwo. Inyuĩ mũkonaga kũrĩ o Ngai no gũtirĩ Ngai. Ngai nĩ athamire tene, tondũ andũ acio hawana baraka, matirĩ na kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Matirĩ na kĩrathimo tondũ maretua o nĩ ũgĩ mũno, na onao rĩ nĩ ete na nĩ arathime, na mena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao. Makona we ũgũtinda hau. Nĩ harĩ mwanake ndakũheire ũira wake, ngĩkwĩra ahoirwo nĩ pastor ũmwe, magĩtũrania nake akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 30. Rĩrĩa akinyirie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mirioni, akĩona pastor ũcio ndagĩrĩire gũkorwo akĩrĩa gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩa mirioni. Na akĩambĩrĩria kuga kwa pastor ũcio gũtirĩ parking. Do you know one thing? There is no parking here, please, guy. I have to find somewhere else, okay? Where? Athirĩire hau tondũ nĩ kũirigũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nginya matũra maku macio matũgĩru rĩ, macio ũrathiĩ kwĩhaĩra rĩ, macio ũrenda gũkungia wara nĩgetha ũthiĩ wĩhaĩre rĩ, nĩ mairigũragĩrwo. Ĩrĩ nĩ atĩa gĩkĩ Gĩkũyũ? Nĩ mekũirigũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũĩ ĩgakĩoneka gatagatĩ ka andũ aku na matũũra maku marĩa mairige nĩ makaninwo, ta ũrĩa Salimani aninire Bethi Arabeli mũthenya ũrĩa wa mbaara, o nginya manyina ma twana magĩtungumanio makĩhehenjeka hamwe na twana twao. Tiga kwenda kũhehenjithia atumia aya Ngai, tiga kwenda kũhehenjithia athuri aya Ngai, tiga kwenda kũninithia twana twa Ngai nĩ tondũ wa roho wa kwĩyenda. Nĩ tondũ wa roho wa tamaa, tiga kwenda kũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ gĩkũiguĩte, no tiga kwenda kũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Tiga. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩcenjie. Tiga kwenda kũninithia ciana ciaku. Tiga kwenda kũninithia anake aku na airĩtu aku. Ona tũcũcũ twaku ũratũria kĩ, ndũtige gũtũninithia. Nĩ Hosea ũraria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. He! Atĩ magĩtungumanio makĩhenjeka hamwe na twana twao. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaiguanĩra arĩ na arĩ ithe witũ. Tareke tũthome kamũraini ka 15. Ũguo noguo ũgekwo nĩ Betheli tondũ wa waganu waku mũnene. Ona ta ũrĩa rũcinĩ rũtagaga gũkĩa-rĩ, noguo mũthamaki wa Isiraeli akang'ũrio biũ. Gũtirĩ rũcinĩ rũtakĩaga. Na ndakwĩrire he kiugo twathomire haha nawe na no nyende ũnjĩre atĩ ũtukũ ũtindĩkaga, nduma ĩtindĩkaga ũtheri, ũtheri ĩgatindĩka nduma. Cithiĩ itindĩkanĩte ũguo. Atĩ ũragia, woi rĩu gũgakĩa rĩ. Rĩu kũrĩtuka rĩ. Nĩtũthomete maandĩko macio, mũndũ enyitĩte mũtwe. Akĩũria woi gũgakĩa rĩ, gũgatuka rĩ. Rĩu wĩna hinya tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũndũ ũyũ rĩ. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya ũtarĩ na hinya ũrie ũũ nĩ atĩa ndekire. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ ũguo noguo ũgekwo nĩ Betheli tondũ wa waganu waku mũnene. Ũguo noguo ũgekwo Isiraeli. O mbeũ ĩyo wahanda no ũkamĩgetha. Mbeũ ĩyo wahanda no ũkamĩgetha. Handa mbeũ njega. Handa mbeũ njega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩgetha ũkagetha kĩndũ kĩega ona ũkũrũ-inĩ waku. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya kĩroho nĩ ĩhandĩtwo mbeũ njũru na andũ matiramenya na matirataũkwo. Andũ nĩ marũgamĩte na rĩtwa rĩrĩ rĩa Mwathani. Makarũgama narĩo. No thĩinĩ wao nĩ njũĩ ndĩani. Me haha nĩ ũndũ wa gwetha mbeca na gũcaria mbeca. Ti ũthamaki wa Ngai. Na ndĩrakwĩrire kĩgongona gĩa Caitani gĩakĩtwo rĩera-inĩ. Na ndinona ta ũrataũkirwo. Kĩgongona kĩa ndaimono gĩakĩtwo rĩera-inĩ. Tondũ andũ nĩ maingatĩtwo mĩgithi-inĩ, makaingatwo makanitha-inĩ, makeherio magomano-inĩ, na Caitani arĩ o wĩra-inĩ. Ũguo kĩgongona gĩake akĩte rĩera-inĩ. Sasa anaangaliana na sisi. Anang'ethanĩra na sisi. Kwa hivyo waga ũgĩ nĩ haku. Waigua Danieli agĩtũmĩrwo araika a kũrũa na athamaki acio mohaga maroho, marutaga mawĩra moru rĩera-inĩ. Nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ o ũguo noguo ũgekwo nĩ Betheli tondũ wa waganu waku mũnene, ona ta ũrĩa rũcinĩ rũtagaga gũkĩa rĩ, noguo mũthamaki wa Isiraeli akang'ũrio biũ. Gũtirĩ rũcinĩ rũtakĩaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gũtirĩ rũcinĩ rũtakĩaga, na rekei tũtige kwĩyona tũrĩ ogĩ. Rekei tũtige kwĩyona ta tũrĩ agima mũno. Nĩ ndĩronire ka advert ka mũndũ ũmwe no nĩ ndĩrathekire. Andũmĩire WhatsApp-inĩ. Aranjĩrĩte I'm on the way coming. Nĩ mũgwĩtĩkia. Nĩ gũka ndĩroka. Ngũka na nyĩmbo ciakwa ciothe na kĩhunjio gĩakwa gĩothe kũu rĩera-inĩ rĩu. Mũrĩnjiguaga mũkanjeherera njĩra, ũguo nĩguo aranyandĩkĩire. Ndera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kwarahũka ũngĩ. Na ndiĩmũhingĩrĩria. No rĩrĩ, kinya kahora. Ndũkanakinye na ndũkanage gũkinya. Tondũ ũngĩgakinya, nĩ ũkahatakwo na spirit ya pride. Mwathani arogocwo. Nja nĩ ũgwĩtĩkia nĩ gũka ndĩroka. Ona ndĩrenda kwamba gũka wambe ũhoere ũndathime. Ndarigwo atĩ haiya. Ũyũ nũ? Niĩ ndimũĩ. Tondũ korwo nĩ mũndũ njũĩ no ngiuge nĩ mũndũ njũĩ. Ona ndirĩ ndamuona. Tondũ korwo nĩ mũndũ ndanona no njuge nĩ mũndũ nyonete. Ĩĩ arandĩkĩte coming soon. I'm coming. Rĩu mũrĩnyonaga kũu mũkĩendaga na mũtekwenda. Nĩguo arandĩkĩte ũguo, niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrongerera. Ithuĩ ona tũtingĩthũra kũmuona. Angĩgĩkorwo na ndũmĩrĩri ya Ngai. Ona tũtangĩgĩthũra kũmũthikĩrĩria. Nĩ gũka ndĩroka. Na mbere ya nyambĩrĩirie nĩ ndĩrahetwo nginya ndĩti. Ndĩramba gũka kũrĩa njetha-inĩ. Ũndathimĩre wĩra ũcio wa kanua gakwa. Ndarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, ũyũ ũrathimaga atĩa? Ũyũ ũrathimaga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Mwathani arogocwo. Ndũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na tarekei ndĩmwĩre, rĩu nĩ gũkuma king of online. Githĩ mũtiona nĩ kuona king of kĩgoco, king of ahujias, king of online. Haiya, Saitani nĩ ekũhĩngĩca andũ. Nĩ gũkuma king of online. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta humbũria na harĩa Jeremia inya. Na Jeremia tũracoka ũũ kana tũracoka ũũ? Tũracoka na kĩambĩrĩria kĩa Hosea kana tũrathiĩ na mbere na ta njĩrai tũingĩre Jeremia inya tũthome tu o kamũraini ka mbere na ga kerĩ harĩa tũgũkinyia nĩgetha tũmĩhingũre. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ngũmakĩte yakwa. Ũmũthĩ ndigũtinda ngĩkũria. Nĩ ngũmakĩte. Ta thikĩrĩria ũigue Jeremia inya Nĩ tũrĩ na ũrutani wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũthomete chapter 1, chapter 2, chapter 3, rĩu twĩ chapter 4. Ngai witũ arotũteithia. Ta reke tũthome chapter 4 kamũraini ka mbere, na ndũgate maandĩko macio me thĩinĩ wa Hosea 10 meciria-inĩ maku tũgĩthoma ibuku rĩrĩ. Ndũkamate, ũreke maikare meciria-inĩ maku. Atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka-rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra. Na ũririkane ibuku rĩrĩ nĩ tũthomete, he hĩndĩ twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na tũkĩrĩthoma rĩothe. Ũguo no tũteng'ateng'erie tondũ we nowe twathomete nawe korwo no ũririkane. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka-rĩ, hũndũka o harĩ niĩ, ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra. Ũguo nĩ mbũrũrũ twĩ nacio. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Ngai witũ amũrathime. Ũguo nĩ mbũrũrũ twĩ nacio, tũtige kũũrũra. Ngai ndarakenio nĩ mbũrũrũ iria twĩ nacio. Ngai ndarakenio nĩ kũũrũra kũrĩa tũrorũra. Atĩ ũtige kũũrũra. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka-rĩ, ũrerwo ũhũndũke o harĩ Jehova. Tũngĩkorwo nĩ tũkũhũndũka ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũhũndũke moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Rekei tũhũndũke moko-inĩ ma Ngai witũ. Rekei tũhũndũke moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Angĩkorwo nĩ ũkũhũndũka, tiga gũcoka waganu-inĩ, tiga kũhoya mĩhianano. Hũndũka harĩ Ngai wa Isiraeli. Arakwĩra ũhũndũke harĩ we. Na agagũthaitha mũno agakwĩra ũtige kũũrũra. Ũguo mbũrũrũ ti cia Ngai. Kindĩria. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kindĩria tiga mbũrũrũ. Nĩ ũkũruta ngũha na kũu na nĩ ũgũtũreherera thĩna we. Tiga gũthiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa maroiga ũtũrehere. Niĩ ta niĩ ndiendaga maũndũ macio. Aca. Ndituĩragia kĩrĩra kũrĩ andũ. Tondũ Ngai witũ nĩ ahonoketie, nduĩragia kĩrĩra kũrĩ Ngai. Tiga gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ, tiga kũũrũra ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ. Ona ndingĩkũria andũ maroiga atĩa ũhoro wa Theophilus. Ndingĩkũria andũ maroiga atĩa ũhoro wa Bishop John Gĩthirĩ. Ndingĩkũria. Tondũ ndirabatara kũmenya ũrĩa andũ maroiga. Ta ũrĩa Ngai araria, na ũrĩa Ngai aroiga, na kĩrĩa Ngai witũ arahonokia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtiga mbũrũrũ ariũ na arĩ ithe witũ, tũhũndũke na tũhũndũke harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũtige maũndũ maku marĩa waneka me thahu. Maũndũ maku marĩa waneka matagocithagia Ngai me thahu me magigi. Reke Jehova Ngai atige kũmona. Reke mwene ũhoti atige kũmona maũndũ macio tondũ me magigi na me thahu. Maũndũ macio waneka me thahu na me magigi, tigana namo. Hũndũka harĩ Jehova na ũtige kũũrũra. Ũtige mbũrũrũ. Ũtige kũũrũra. Tondũ kũũrũra nĩ kũrakarĩtie Ngai. Roho wa gĩthagathago ũhũragwo andũ a Ngai naguo nĩgetha morũre ũũ na ũũ, mage gĩkindĩrio. Nĩkĩo maandĩko maroiga ũtige kũũrũra, ũkindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ũkindĩrie wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra maũndũ marĩa waneka me thahu, hũndũka, ũhũndũkĩre Jehova Ngai witũ, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũtiga maũndũ maku ma kũũrũra marĩa waneka marĩ thahu. Mwathani arogocwo. Andũ a mbũrũrũ na andũ arĩa matarĩ gĩkindĩrio nĩ andũ arĩa me tamaa ya indo cia thĩ, nĩ andũ arĩa me tamaa ya maũndũ ma thĩ, nĩ andũ arĩa me tamaa ya maũndũ ma gũthira. Nĩkĩo wonaga akĩũrũra ũũ no tinde akĩũrũria maitho ũguo. Eheria roho wa mbũrũrũ thĩinĩ waku, ũgĩe na roho wa gĩkindĩrio. Na toguo waigua Hosea atwĩra, ũthingu ndũgũikũrũkio igũrũ rĩaku, tondũ werwo ũthingu nĩ kũharũrũkio kũharũrũkio ũkũhumbe, ũitĩrĩrio thingu. Githĩ tiguo kiugo gĩatwĩra? Nĩ gũitĩrĩrio gũitĩrĩrio thingu, ũkurĩre ta mbura wĩna roho ũcio wa mbũrũrũ. Ngai witũ nĩ andũĩrĩre na akũrũĩrĩre. Ngai witũ nĩ ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta reke tũingĩre kamũraini ga kerĩ nĩgetha ndĩkie. Kau kangĩ nĩ tũgathoma rũciũ. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhooto, na ũkarũmia maũndũ ma ũthingu-rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Ndũrĩrĩ iratonga nĩ tondũ waku, ndũrĩrĩ irerathima nĩ tondũ waku, na mareraha nĩ tondũ waku, no ndũramenya na ndũrataũkwo. No rĩrĩa ũthingu ũkũharũrũkio ure ta mbura igũrũ rĩaku, nĩ ũgũtaũkwo warũgama ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno mũrogĩa nacio, na irogĩa igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku. Wĩ mũthuri wĩ mũtumia ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime na amũrĩithie na amũmenyerere. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Riri ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama wega, watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ngatha, no ti mũtumia kĩhũngũyũ. Mwathani arogocwo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tiga gũtuĩka mũndũrũme kĩhũngũyũ. Rũgama wega na magũrũ maku, na ũrũgamĩrĩre ũthingu waku, na ũrũgamĩrĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Tiga mbũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiatarĩrio wega nĩ ibuku rĩa Hosea, na wanyita maũndũ maritũ mũno. Ndũgĩtue matua ma kwaga ũhinga thĩinĩ waku, ma kwaga gũtongorio nĩ roho wa ũkoroku wa indo cia thĩ, tondũ nĩ igũthira indo icio. Na githĩ Ngai ndatwĩra nĩ egũcirigũrĩra? Tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũthira na kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. Mwathani arogocwo. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo, tũheo rwĩmbo. Mũtikahumbwo kanua na Mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo